Nĩ mĩeri ĩna kuma rĩrĩa mũingĩ wa Naikuru wathurire thirikari njerũ ya kaunti kũrĩa Susan Kihika aiyũkirie ũhotani ta gavana wa kaunti ĩno, na ona thengia wa kũhĩtithio na kwambĩka mĩhang'o ya gũbanga thirikari yake. Kihika ndarĩ athondeka ndundu yake ya Aminista ũndũ ũmwe na maabitha nene thirikari-inĩ yake kumana na macira marĩa makoretwo makĩambĩkwo igoti-inĩ ma gũtetia Wamurani wake. Muthi wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ igoti rĩa Naikuru nĩ rĩateanirie maritwa ma andũ arĩa gavana Kihika amũrite kũiyũkia iturwa 10 cia Aminista thutha wa cira kwambĩkwo igoti-inĩ ũgĩtetia ũiganania wa ndũrĩrĩ cia Naikuru ndundu-inĩ ĩno kũrĩ iturwa 7 harĩ 10 cia iyũkĩtio nĩ rũrĩrĩ rũmwe. Agĩteanĩria maritwa maya mũcirithania Helen Wasirwa nĩ athire thirikari ya Naikuru kũrũmĩrĩra watho harĩa Wamurani mwerũ na gũthugunda ndundu ĩrĩ na ũthiũ wa Naikuru, na thikũ nini thutha wa watho ũyũ gavana Kihika nĩ amũrĩte maritwa merũ kũiyũkia iturwa ici. Nakuru is a cosmopolitan county with a population of over 2,162,202. This is from the 2019 census. A population with various tribes being Kikuyu, Kalenjin, Kisi, Luo, Luya, Kamba, among others. As per the nomination issued by the second respondent, only 3 ethnic tribes were considered, with the Kikuyu taking 70% of the slots. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro na ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra a mũingĩ na mwandĩki wa kaunti wa ihinda Nelson Tanuimana amũrĩtwo ta minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie, Jacqueline Mugina Osoro minista wa ũgima wa mwĩrĩ, Stephen Kuria minista wa wonjoria na ũgendi, John Kihagi minista wa mĩgũnda na ũbangi wa matũra, Leonard Kipkoech Bor minista wa ũrĩmi, Lozrin Wajira Mugai minista wa ũtungata wa mũingĩ na ũtambũrũkia wa mahinya, Josephine Atieno Achieng' akĩamũrwo minista wa mathako, Zipora Ngugi minista wa mathomo na mbeũ njĩthĩ, Stephen Irife Njogu akĩamũrwo minista wa kĩgĩna, nake engineer Michael Kamau Karanja akĩamũrwo minista wa waki wa barabara. No na kũrĩ ũguo nĩ maritwa mekĩrirwo nganja na kuonekana kũhe mweke kanya ga cira kwambĩkwo igoti-inĩ o rĩngĩ amu harĩ iturwa 7 cia hau gabere iria iratetagio. Gavana Kihika acenjetie gĩturwa kĩmwe kĩa ũgima wa mwĩrĩ, na ho mũtaratara ũrĩa ahũthĩrĩte kwamũra maritwa mayo ũkĩrĩkana ndũnarũmĩrĩra watho wa Wamurani. No mũndũ ũmwe weherio na akiumĩte o ũrĩa kũringanĩte na ũrĩa kũrĩ. Koguo tũtirenda kuga nĩ igoti rĩa tũkinyia hau, turenda kuga nĩ matua marĩa matuĩtwo kuma constituency-inĩ. Andũ arĩa mekĩrirwo wabici-inĩ wa Wanjikũ maheo mweke wa ku make decision iria mara make ta atongoria, na maheo ihinda rĩa kũruta wĩra nĩgetha makinyanĩrie ũtungata. Hingo ĩrĩa marekururia gwĩka maũndũ ta macio rĩ, nĩ kuga mahinda noguo marakorwo makĩũra. Na arĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ kũĩkana na mahinda, mbunge ya Naikuru nĩ yanĩrĩire mũthĩ wa gũthũrima 10 aya kũrĩa othe magekinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Naikuru tarĩki 15 mweri ũyũ gatagatĩ-inĩ ga thaa 4 cia rũcinĩ na thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũrĩa Susan aiguithanirie na Wanjikũ harĩa akĩhoya kura noguo ekĩte na noguo aratwarithia na mbere. Tondũ thaa ici ũguo marũgamĩte gũtarĩ ũndũ marĩ marahĩtũkia rĩ, okorwo nĩ andũ acio aratwara meke atĩ mahĩtũkie maruti na wĩra makapingu. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.